Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩthayo wĩkũrĩa guothe ũratwa mukira utuku wa muthenya wa umuthi. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro. Nĩ maingĩ mũno ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩkĩtwo matinda magĩkũmathĩra na gũkũharĩrĩria, no mbere ya tũkinyĩte hau reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Or people living on the land to live by December 31st. Andũ arĩa mahutĩtio nĩ itua rĩa igoti rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 1,000 wa Kĩrĩma kũgĩa na igũtha inene thutha wa Minister wa mĩgũnda Alice Wahome kuga thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda ũyũ na kũmoria mathame mbere ya tarĩki 31 mweri wa Dithemba. People expect a government to fix a 10-year mess in 1 year. Tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Nini wa President Rigathi Gachagua gũthiĩ na mbere gũkĩrĩra wathani wa mĩaka 10 wa thirikari ya Jubilee akiuga nĩguo ũrikĩtie bũrũri thĩna-inĩ wa mathirĩ. MCAs a bunge ya kaunti ya Kiambu gũcokereria ciikaro ciao thutha wa gũkorwo nja kwa ihinda rĩa mĩeri 5 na kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra na gavana. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu kũhithũria atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mahota kwanĩrĩrwo ihinda o rĩothe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wa mĩhang'o ya kũmaka igeranio ici kũrĩkĩrĩria. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ mũgũnda wa ĩka 1,000 mwena wa Njirũ gũkũ Nairobi nĩ wa bamĩrĩ ya mũteti Gershon Kĩrĩma. Rĩu Minister wa mĩgũnda Alice Wahome akĩũria arĩa mahutĩtio nĩ itua rĩa igoti marũmĩrĩre watho na mathame gwĩkinyĩria Dithemba 31. Kwaga ũguo marutũrũrwo hamwe na mutumia wa Kĩrĩma Teresia Wairimu na ciana ciake. Wahome ugĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango wa kũgũra mũgũnda ũcio gũteithĩrĩria arĩa me hatĩka-inĩ ya kũmomorerwo mĩciĩ yao. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Ngomano ya mũgũnda wa ĩka 1,000 wa mũteti Gershon Kĩrĩma mwena wa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩyoete mwerekero ũngĩ. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya mĩgũnda gũkindĩra itua rĩa igoti atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa bamĩrĩ ya Kĩrĩma. Hamwe na mũtumia wa Kĩrĩma nĩwe Teresia Wairimu, ciana ciake na mawakiri. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome oigĩte mũgũnda ũcio nĩ wa Kĩrĩma na kuorota tũrĩa nĩme nĩ kũhahama. The parcel of land reference number 6825/2 which is situated in the locality of east of Nairobi municipality measures 472.5 acres less a road reserve of 1.5 acres and is currently registered in the name of Gershon Kamau Kĩrĩma and John Gershon Kĩrĩma. Wahome oigĩte kũringana na maratathi na taito iria marĩ nacio, mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũgĩcenjia agũri kuma mwaka-inĩ wa 2029 na mũthia kũrĩkĩrĩra moko-inĩ ma Kĩrĩma. Minister ahinyĩrĩirie thirikari ndĩkũingĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũcio na kũrĩa arĩa makũrĩirwo maitho nĩ ũmomori gũkinyĩria Dithemba 31 mwaka ũyũ meharĩrĩrie gũthama. The judgment has given a deadline of vacant possession or people living on the land to live by December 31st. Other clarifications that we need to make as a ministry on behalf of the government is that we have received a lot of inquiries whether there is a possibility or consideration by the government to buy the land or to settle people who are living on the land. This land is about 1,000 acres. We have no such plans. There is no instructions to that extent. Oigĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango wa kũgũra mũgũnda ũcio gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria cihutĩtio. Rĩu magana ma aikari magĩtigwo na thikũ 40 cia gũthama kana kũiguana na bamĩrĩ ya Kĩrĩma kũgirĩrĩria ũmomori. So they need to go through the judgment very well
and know what is your status there. As for tenants, I think it's a matter of looking for another house if you are a tenant. Thutha wa mucirithania S Okongo wa igoti ria migunda na maria maturigicĩirie gutuithania mugunda ucio no wakĩrĩma tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka ũyũ, ambunge Ronald Karauri wa Kasarani na Babu Owino wa Embakasi East mahinyĩrĩirie mugunda ucio tu wa kĩrĩma. Unless you have engaged the Kirima family, as of now, the record shows that you may be falling into a trap of fraudsters who do not have a clean title. Macira matiganĩte nĩ mambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩnene kweheria itua rĩa aikari kũrutũrũrwo ũndũ ũrĩa ũtahingĩte. There are guys that have been running to court really to try to pursue the process of appeal just to keep on antagonizing the family. But we are here to dispel that we are not part of that team. The direction that we've taken is that direction of having a negotiation with the family. Wahome nĩ ikĩte ihoya kũrĩ Akenya gwĩthema tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩiya na kwendia mĩgũnda yene. Since I came to this office as the minister, there is a fraudster who is using several phone lines, and she's calling herself Alice Wahome, Cabinet Secretary. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjiku. Na tugitigana na icio maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩ matanyĩtwo kwanĩrĩrwo ihinda o rĩothe kiumia gĩũkĩte, na ũũ nĩ kũringana na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ugĩte mĩhang'o ya kũmaka igeranio ici nĩrĩkĩrĩirie. Machogu oho augĩte mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas aciari nĩ magakorwo mamũkĩrĩte marũa ma kũmamenyithia thukuru cia secondary iria ciana ciao matanyĩtwo kũingĩra kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Gina wa Wandurwa niwe wĩna riboti ĩno. Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ matanyĩtwo gũtiriha mĩaka 38 ya mũtaratara wa gĩthomo wa 844 thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi. Ũyũ arĩguo mwaka ũrĩa arutwo aingĩ mũno marandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Arutwo 1,415,315 na 315 nĩo mekire kĩgeranio gĩkĩ ciumia 3 hĩtũku, na rĩu mĩhang'o ya kũmaka igeranio ici nĩrĩkĩrĩire. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu akiuga maumĩrĩra no marekererio ihinda o rĩothe kuma mũthenya wa rũciũ. We have done the marking, it is finished, and we are going to release the exam, the KCPE exam, anytime next week. Machogu augĩte kwanĩrĩrwo tene kwa maumĩrĩra maya nĩ gũgũteithĩrĩria aciari meharĩria-inĩ ma kũingĩria arutwo thukuru-inĩ cia secondary kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. We will also be able to conduct the Form 1 admission before Christmas, so that the parents can be able now to prepare their children to join Form 1 early, at least the 3rd week of January. Mwaka ũyũ kũrarĩ na ciĩko 6 tu cia igeria rĩa wĩici wa igeranio cia KCPE, ciĩko 46 cia igeria rĩa wĩici wa igeranio cia KCSE na ciĩko 147 cia arutwo kũnyitĩkana na maratathi matetĩkĩrĩtio ceceni-inĩ cia igeranio. We are 99.9 perfect. So what we are going to give the country this particular year is credible exam where integrity has not been compromised in any way. Machogu nĩ ateteire mogarũrũku marĩa marakinyanĩirio nĩ kanjũ ya igeranio nĩguo kũrigĩrĩria wĩici wa igeranio, akiuga matirarongoreirio thukuru ĩmwe kana gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri nĩguo kũhahama marks cia arutwo. The rules and the regulations we are following are countrywide. They are not targeting any given individual or any given community or any particular county or any given school. Igeranio cia KCSE itanyĩtwo gũtirihwo kiumia gĩkĩ na mĩhang'o ya kũmaka yambĩrĩrie orĩo. Mwaka ũyũ Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga nĩyongereire ceceni iria igũkorwo ikĩhũthĩka nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno. After we finish the exam on 24th, we are also requesting our examiners, they will be able to come. We have increased the number of marking centers around Nairobi and the areas around,
so that we are able to start marking KCSE. Ona gutuika mihango ya igeranio nitanyitwo kurikirira o wega icigo-ini imwe cia bururi kurari na nditi kurumirira mbura nene iria kuretwo igithie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Na riu mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩakuire thutha wa kũgũthwo mũtwe nĩ kĩbĩrĩrĩki kĩa ndege mũthemba wa helicopter gũkũ andũ angĩ erĩ magĩkua thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ kaunti-inĩ ya Garissa kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, County Commissioner wa ihinda kaunti-inĩ ĩyo Solomon Chesut nĩaugĩte erĩ acio marageragia gũkĩra barabara ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Hulugo mbere ya mahobanĩirio nĩ maĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua orĩtie magavana mahũthĩre kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo kuma kũrĩ thirikari nene gũthaitĩra mogwati ma mũiyũro handũ-inĩ ha gũkĩrĩra thirikari, makiuga matiamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati ma mbura ya El Nino. Gathoni wa Ng'ang'a niwe wĩna riboti ĩno. Wa mũrutani munene wa thukuru wa muthingi wa Masalani kaunti-inĩ ya Garissa na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩ akuire hau thutha wa kũgũthwo mũtwe nĩ kĩbĩrĩrĩki kĩa ndege kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũrutani ũyũ atũnganire na mũtino ũyũ thutha wa kwamũkĩra maratathi ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kuma ndege-inĩ mũthemba wa helicopter ĩrĩa kũhũthĩkĩte mĩhang'o-inĩ ya gũtwara igeranio mwena wa Masalani kaunti-inĩ ya Garissa thutha wa barabara cia Modiga guthie Mogashe na ya Garissa guthie Dadaab guthũkangio nĩ mũiyũro wa maĩ. Oho andũ angĩ a mĩaka ya ũkũrũ-inĩ nĩ makuĩte na mĩĩrĩ yao kuonekana kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ hĩndĩ ĩrĩa marageragia gũkĩra barabara-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Hulugo kaunti-inĩ ya Garissa. Agĩkĩra ndeto ici mũkonde, County Commissioner wa ihinda kaunti-inĩ no Solomon Chesut nĩ orĩtie mũingĩ kũgĩa na wĩmenyereri mũnene rĩrĩ ũramũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ ndege-inĩ cia helicopter ũndũ ũmwe na gwĩthema kũhũthĩra barabara kana daraca iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ. All the other 9 sub-counties in Garissa County have been cut off from the main roads. So we are appealing to donors both from the national and the county government to assist us airlift food to those sub-counties which are cut off. Maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua orĩtie magavana metheme mĩario ya gũkĩrĩra thirikari ya kuga matiamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati ma mbura ya El Nino, gũkwa kĩmoria mahũthĩre kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene gĩa gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Na hatutaki governor yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe governor uko na pesa, kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii kila gavana katika Kenya pahali watu wameadhirika wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Akiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio na indo itiganĩte mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa, Rigathi nĩ okĩrĩire gavana wa kaunti ĩno Abdul Swamad Nasir na mũrunawe wa Tana River Dado Godana na kĩrĩa augĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya gũthaitĩra mũingĩ kumana na mogwati ma mbura ya mũiyũro. Gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ Gathoni nĩ gũtũmenyithia riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no twĩna riboti makĩria ona twacokereria.